Pastor Judy na nuari zaini wathie kwa ngai ni ni ndathie kwa ngai riu na muthuri nake nake muthuri ni aro riu ni ukuhana to riu to hwaini ucio e hwaini ucio hwaini ucio atia hwaini ucio wa mbere o muthe o dagike o riu ni riu hwa anyita marwa ri undu wa mbere anjira no amenya andu aria turaigwa ni kurathio. Let me like I just make this joke tondo higo ni rio kwari uhoro wa Okampo ni rio Kenya ya geragira maundu ma Okampo riu ahuriri akinjira ngai no amenya de Okampo list ni ngimuria te Okampo list what do you mean andu aria mara retrench o dia mang ngimure hi we about okay de to icio unjire to face to face na my friend ucio wetagwo Joy o ucio twagite accident nake twari nake thimwe we giuka riu we ajirie kurira wenwe wanjirie kurira handu hanie ndere ngimuria niki kiratumuria akinjira ngai riu no amenya we already ni resignire no amenya kuma next month ndure wira na ndo aya ni ma acceptire riu guguthia atia ngimwira uria guguthia ni atiriri ngai tondu niwe uiri niwe ukumenya uria guguthia no wira wa mareke njuge atiriri tha icio nie dia ni ndonire nduma ngiona nduma fio na hwaini ucio twaikarathiri tondu riu nie ndicoka nake ndecoka ri ngimwira atiriri reke twitikie ngai deke tuthi na mbere tuone kuria ngai agutukinya and then confidently no amenya uria mundu akikiraga confidence na uge ikira hinya ngimurati ah ni ukuona wirongi tondu we wi mundu muthomu ri na wi na experience ya miaka mingi uria tugwika ni atiriri hingura computer no deke tuanjie ku apply mawira ni ndiretikia ngai ni agutuhe mawira o gashagashaini o tukiaria agithi immediately kwe ndugata ya ngai uria twari underwe hingura kuria nyiri na mutungateri akiuga atiri it is well ariu ni ndarugamire na kiugo kiu kia it is well yes na ngoro yakwa yari na wetekia ati nitukuona handu na nie muthenya wakwa mwisho wa ukima bengi ugikinya na ngikiriport wira kanithaine na ngithi na mbere gutungatira ngai wira ucio ni urarihwo kanitha ni ndiraheo ka allowance thank god kwina ka allowance keho no riu nduragitara uma bengi niwe ni nduramenya mathabu macio waruta mako kuongerera na gucokia ri hena allowance njega kuringana na haria ande no ungi compare na haria ande uma ri ni iharuruka we iharuruka riega so ni in the meantime tondu ni heanire notice ri kwoguo ndire wira I search ni ta mundu wi karibu ogwo ni getha ngi exit kwoguo mweri uyu umwe ri tuku ngimwira mweri uyu tigaire mbere ya report cha wira ri tugwetha wira waku na ni tukuona ni twandike marua let me tell you urona ngai akienda gukugereria handu ahingaga mirango na gekira kufuri nagathi na safi ona wageria kuhura hura agakurora ugwa kamenya we tondu nijui haria ndiragutwara gutire murango ndirahingura twekire interview ginege titwekire ndamutwarire tondu nowe wageka interview ni wira wakware wikara reception na kuhoya shadada na bahashada interview ginege inyanya na the most unfortunate thing or the most odd thing ni atirire gutire ono mwe watucokeirie regret ona irwa ria kuga sorry kana ndunahituka kana ni atia ciathiaga igakira so kumanagia na how the next 5 years kuma 2011 miakeno egetano ekurumirira igukoro ni itano ya kirathi kia Jehova gya kumenya atiriri no mujitikie no mujihoke no tutwarane na inywe mutari na maundu macio manene no mujitikie ati no jigirire irio methaini hatari na besha. So the next 5 years share a lesson in ene tondo riu kala once kare ndirona ri okay ni makiheagwo kindu ni uki andu ma retrench ni maheagwo kindu no na kiheo kindu kiwa hetwa ri twari na loan ngari twari a loan so tugikiamba tukiri ha loan ni getha ngari ndigagicokio ni bengi riu tugitigwo na ngari ngari ino twatigwo nayo ri ni gukinya handu nginya maguta tutira afford tondo kala once gakagakiriha rent ri na tukigure diaper ri na tugure iria ri ngari na ithe ndigwithie tugakimipaki handu ithe tugaitembe ya maguru tugacoka tugagiuka tukamioya ona ona andu mapakite ngari matigagutishe ndukagutishe ka leso ni cia ngai nija no kindu kimwe my mom ndimucokagiria ngatho anjiria njire ona mwathie na maru mutikendie ngari yake yikarage wau kuri shaitani ci uraga ni gukumiona tu hau so miake no ngita no ekurumirira igukoro miaka ya gwitikia ngai cause from there I remember ngai ahuthirire shosho wito shosho wito ni ndimwendete muno tondu ni nginya wanderire uhoro wa witikio shosho ni undu wa gacucu gaka gaciarirwo ri kairitu gakwa ri ni atuceragira tondu gwake tikuraihu na nyiri ya twikaraga. Riu
we eciragia ati aroka kuona kana no doi ni we ngai ahuthagira okaga na nyamikwa ina waru iria ke she fed us for almost 3 years atakomenya ni gutofeed aratofeed we okaga gucerera mwana ni ngai wa mutuma kugo ndirenda ndakionaga ngo oguo wothe kugo ndirenda mundu amenya atiriri ona riria ngai arenda gukugereria kigeranio iniri ni akoragwa fangite njira ya kumirira no uria we ukoragwa wiciritie ni horo umirira tiho akoragwa afangite so thutha wa miakeyo itano ya kungangana in between how muthuri wakwa nionire wira yes wa insurance the reason why tugana ni miaka 5 tondu wira wa insurance bere ya wajie gukuri hari naguo ni urutarutete so of course twagereire ihinda irito ihinda ria kunyararwo kundu athiaga we na maguru agithina maguru fio thutiria twakirutaga wira na cio fegi igicenjia rangi ciari cia black cigitweka cia brown igithie cithiete ngire riu nduramenya kana yari ya ngire yari ya brown kiratu gigithie gigiatuka na riu ndangikiruta iratu wona twakiingira kwa mundu tondu ni giatukire Nani ha no dere yo manereria na ngachokeria ngaigatho ni season ni wa heire agukorwa ti he handu ndiraheyo kindu so nyumba ndikuhingwo so nyumba ndiahingirwo no irio ni twetekagia ngai ngari ni twetekagia ngai tugatara mangoto rega kinyaiga na igana ri na ithi to ri kinya town ikira manguta ni ri gutukinya but one thing dreda kwira muthikireria ni atiriri gutukari tikuga gutigakia yes in the process hiyo they know amia keo tondo tugi ukagukinya 2014 hiyo ukagothira ringi I got pregnant again I got pregnant again with my second born yes na 2015 May I gave birth to a beautiful bouncing baby girl her name is Suzanne that 2015 dage kwari 22nd of May 2015 gigea my second child torio wilderness ni riu ne higo wilderness era ukagukinya muisho no tutiramenya ni rakinya muisho torio ko ithwe to riu ne twamenyerire it is one day at a time umwaga kunyira umwaka rigo kya makwa mahana ati aniki mahunyukire there is no problem kuhunyuka no kwa kwihaka maguta so 2015 dage akana kauga tiare na thina gaiciarwo wega beautiful baby girl na di kali da difitari after it was still a cesarean section after about 3 days giheoro tha nangiinuka na githina mbere no hari muthenya wari wa friday kiroko ri no kwi thursday night ri kanaga kiaga kuonga wega utuku and now she's about 7 days ri friday kali 7 days kaga kuonga wega dokira kiroko ri gikarora so da karora ri gi tondu my mom ni nurse na nioge ukite kunjikaria ngihigo da ya mwana ri ngimweta higwa muthuru wakwa ni auma na nja gutwira kairitu gaka kanini shukuru kare nathare so data mami damu ratire ai ta doreraga kai gwatiogete ndiramenya niki nginya nikararega gwikati agukira so my mom tondo ni nasi agikoya agikahuburi akijira kana ni daipareke turore agikarora akahuburi ogwo kucenjia na peri tondo ni mundu wa thibitari na niyo imaundu ri ngiigua njuri atiriri ni uwi dagitari wa ciana tungihurira tha ici Kimuria si dagitari wa ciana akijira ciri anyway takendiga cenjangi arafu ndigokerie ugeria gugakongithia ringi so mami agikaringaringa ngikoya ngigeria gukongithia ringi ai gakionga dagike mwe gagicunga ringi mami akijira ciri we ri ukira I ni tuguthie thibitari kimuria si ni tuguthie thibitari niki ri thutha wa uhoro ni riacoka kunjira riria ndikahumburirie ni nyonire ki ni kara struggle kuhu kuhuhia riu muthuru wakwa gikinya kuma gutwara kairitu gaka thibitari ri arakora andu marugamite manyitete mwana niwe metereire akiuria niki akirwe hikira ikira iratu I ni tuthie thibitari tukigitengera thibitari ni tha icio ri ona meshiria makwa matireshiria kwina undu munene kana kwina ugwati ndirauga atiri ni tugitengerega kirorwo niki no ko nikio gatano gotku so tugitengera outspan ihenya twatengera in the process tugithie thibitari ri yes ni doire thimu nigetha hurire tondu riu nduramenya ndutaga wira kanitha so nigetha hurira my boss ngihurira my boss thimu who is my bishop ngimuhurira ngimwira ndamuhurira ri maundu mangai agikorwo ni athie wofici na ni ariganirwo thimu nyumba but the daughter akiona akiigua call yo tire distress call so uri akire ahurire thimu ya wofici akiugwa judi ni ahura thimu tamuhurire tondu thimu yaku e haha so by the time akituhurira ri tugikorwo ni hingo twerekeire outspan akiuga kireke njuke twakinya outspan dagitari akirora mwana arora mwana dagitari akiuga mwana uyu ni arabatara guthia ICU hau neho ndahingukeire maitho hau neho ndarealizire haya kwina ugwati
nie datha direbu ti akurira ya mahoya ngianjia kuhoya na thiomi ngihana ta mundu waguruka dagikemwe ngianjia guthioma ku corridor ini cia thibitari direnda kunyi mami akigeria kunyita ngimwe na mami ndukanyite reke twambe twaranirie na ngai dagikeyo tushire riu ni tondu ne ndakosaga havo ku corridor ini nginyitwa ngeigerio karumuke hau ndaigerio karumuka wabuire ke ngwire matuine ne njwe kwina record na ngai ni akanyonia dakinya da thaithire Jehova ngimwita ngimureke ngwe ni muturira wakwa ni ndakuheire da guthaitha uyu mwana da guthaitha witikire tu uyu mwana ndagakorwo ati kuri kundu arathie ona ni death diari thini wa meshiria makwa ndaugaga tu uhotanire mwathani uhotanire ni undu uyu mwana ndarikia kuhoya thutha wa ndaika ta 10 hau twina mamiri ngihorera riu ni mabatirie mwana ICU ni ndatigwo haha the downstairs my husband ni mabata na madagitari na mwana atwaro ICU immediately na arisa statewa na okira na atweka esawa na ekero ventilator machine ne nigetha agiteithio kuwekatia kuhuhia tondu ma dehydrated na uma very low na dagitari gwatire na ihenya na ihenya ri reke turute thakame nigetha itwaro lab tumenye niki kiuru dagikateo makiru mami na my husband makwati reke tushoke nyumba tondu tugukumite ugwo itukurehete tukurehere kagoti na tukurehere ki guo diaper cia mwana na makiuma na magethie na ningi ukionio gitanda haria nguhurukire tondu menye ndina kironda gia CS gia thiku mugwanja iria riu ri ndiraturwo ni kundu guothe tondu nona kana gatino ngotuko na twauma na ihenya kwoguo ndinahota nginya ku express iria dagika teo reke njuge muthenya ucio tondu wa mathari muthenya ucio wari muthenya munene muraihu muno hari nie ndonire ta wari na matha 48 handu ha matha 24 dagika teo uguo nake mutungateri agiuka na akiingira ku ICU na kiuma na nidirikana gakiuma ri bishop kamere akiuma ri ajeriri atiriri judy oria wothe kungihana ndugate witikio waku akiuga na githongo whatever happens don't lose your faith ni ona dianyitire danyitire atiriri do not lose your faith riu hau neho ndaikarire faith yakwa ni atia mwana uyu na ithe ndarakiumira ngihurira andu othe kanitha intercessors andu makihoya wofe agwishirie re ari hau ndire de ti ya kawaida so we prayed and we trusted God and let me tell you people no wetikie ngai na ngai acoki ihoya no uria agucokia tigo kwendaga long story short kitabu tutithie oro hau nitugucokere tondu nicihadire thaithatu na yaruga na dagika igire tena pastor Judy Kagore kuma kuria mwana wa